Rĩrĩ thirikari ĩrutĩire gwaka thoko icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhũthĩra mamirioni ma mbeca, thoko ici ciaga gũkorwo itarĩ na ũguni kũrĩ endia a thoko. Mbica ĩno ĩrehetwo nĩ mwonjoria ũmwe wa thoko mwena wa Naikuru ũrĩa ũtwarĩte ndereti mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo akĩendekithia nduka cia supermarket igirio gũcoka kwendia indo cia mũgũnda iria ciendagio thoko, akiuga onjoria a indo ici thoko-inĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene nĩ kwaga agũri. Nĩ marendia nyanya, nĩ marendia waru, nĩ marendia itũngũrũ, ũgakora thoko itũ nĩ gũkua ĩrakua, gũtirĩ na customers, thoko itũ ĩna gĩko, andũ mathiaga supermarket kũgũra indo icio. Koguo tũraiga supermarket ĩheo single business permit ya kwendagia cukari, kwendagia mũcere na indo icio ingĩ. No indo ciothe ikonainie na thoko, reke kila mtu agokaga kũgũra indo icio thoko ĩno. Rĩendekithia rĩa Hezron Manyara nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria a thoko arĩa maugĩte nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene kuona agũri aingĩ makoretwo makĩgũra irio ici kuma supermarket-inĩ na gũtiga endia aya mekonotete. Ithuĩ nĩ tũtũraga gũkũ na irio ikĩbuthaga o mũthenya o mũthenya, o ũrĩa kũraura noguo irio citũ irabutha. Koguo no tũrie Bwana Lee Kinyanjui atigane na license cia supermarket, tondũ ithuĩ nĩ tũrarĩha, nĩ mararĩha, koguo mararĩa maita merĩ. Reke andũ a thoko mendie indo cia thoko iria imakoniĩ, tondũ customer aingĩra harĩa supermarket akĩenda cukari ona gĩtũngũrũ ndangĩingĩra thoko itũ. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩmathondekere thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo na gĩko kĩingĩ na hihi nĩkĩo gĩtũmi kĩa agũri gũkorwo makĩũra. Ĩna gĩko biũ, koguo ithuĩ ona korwo no mathiĩ na kũu supermarket rĩ, no twĩre Bwana Lee Kinyanjui ambe amenyerere thoko mũno, yambe ĩthondekwo, tondũ gĩko kĩu nĩkĩo kĩratũma arĩa more. Agĩteanĩria na kũmenereria ndereti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene thito-inĩ cia Choppies Peter Mukiri augĩte makoretwo makĩgũra irio ici kuma o thoko-inĩ ici iria irateta gũthiĩ hathara. Hau hatingĩthiĩ wega nĩ tondũ indo ici tũgũraga thoko-inĩ na tũgũraga kuma kũrĩ mũkulima ũrĩa ũrehete thoko-inĩ na tũmũrĩhaga cash, koguo nĩ tũrona hatirĩ handũ tũrahinyĩrĩria mũkulima tondũ tũgũraga thoko-inĩ. Mũkiri augĩte gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria agũri aingĩ kũrega kũgũra indo ici thoko-inĩ nĩ gũkorwo na gĩko kĩingĩ hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri thoko-inĩ imwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.